Mũgũnda-inĩ gwa Simon Kariuki itũra-inĩ rĩa Kĩandutu Kĩnarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu tũramũkora akĩrĩmĩra waru ciake arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ikwambĩrĩria gũcanjamũra mũtũrĩre wake kĩmbeca endia na gĩthimi kĩerũ gĩa kiro 50. Watho ũcio nĩ gĩkeno kũrĩ niĩ kwĩ mũrĩmi nĩ tondũ kwa ihinda rĩrĩ waru kahau kabere ũrĩa gũtarĩ na watho ũcio broker yoka gũkũgũrĩra ndũramenya thogora ũrĩa ũragũrĩrwo naguo nĩ tondũ waru marekĩra waru igekĩrwo rĩngĩ ona ndwamenya kana ya kiro 200 kana ya kiro 300. Kariuki na arĩmi angĩ gũkũ marauga ona magetha ma waru marĩa marakoretwo marĩkĩrĩria kũgetha matihotete kwendia kuona kũrĩ na agũri matarĩ marathingata watho ũyũ ũndũ ũrĩa ũratũma mambe maige magetha mao thito. Niĩ ngunia ĩyo ndĩramĩona ndingĩmenya nĩ mũthemba ũrĩkũ koguo gũkũ itũ ndĩrakinya na nĩ tũramĩenda mũno ndĩmĩigĩte o icio ndĩcigĩte nĩ tondũ wayo ko nĩ yũkĩte ũmũthĩ rĩ wĩira mũtheru no ngũtware hona twĩkĩre ndagĩka ĩno nĩ tondũ ndĩramenya ndendi waru ciakwa kiro cigana nĩ kiro 50 nĩ ciringi 3,000 ngũcoka njoe thimũ yakwa divide wĩ kiro icio 50 menye kiro ndendi mbeca cigana. Kĩũria atĩrĩrĩ karĩkĩ tũtarakĩrwo tondũ kũrĩa kũgĩrĩ tũraigua ngunia rĩrĩa kiro cia kiro 50 no kũgwitũ itirĩrakinya arĩa matũgũithagia mũno thĩithio ta agũria waru rĩ tondũ ithuĩ twakua gĩkunia gĩkĩ kĩnene rĩ we wagũra na karĩa ga kiro 50 rĩ ga kiro 50 wathiĩ thoko rĩ ũrĩa wakire kĩnene ũkwamba kũgũrĩrwo ĩwe waga kanini ũguo nĩ ciumire ciĩ ikuo. Kuma hau tũgacemania na endia waru thoko-inĩ itiganĩte arĩa ona gũtuĩka nĩ mambĩrĩirie gũtĩĩa watho ũyũ marauga nĩ ũramauna moko. Watho ũyũ wĩgiĩ waru thirikari ndĩnamba gũikara thĩ yambe ĩmenye thĩna wa waru ũyũ kana baida ya gũkorwo ĩkĩendia kiro 50 ĩgũkĩra ha. Customer nake rĩ nĩ arateta akauga atĩ waru ũyũ na oya athi kwendia na mĩkebe na mĩtũngiri ndĩramũcokeria baida. Nĩ ici nĩ indo perishable ti kĩndũ ũkũhota kũiga atĩ uge nĩ ngendia next year. Uci ciakũra nĩ ciakũra no nginya wendie na supply tondũ nĩ nyingĩ na arĩmi nĩ aingĩ marĩmĩte o mũrĩmi nĩ arenda kwendia na he andũ angĩ nao marĩmĩte ciao mũciĩ mategũbatara kũgũra. Kaunti itiganĩte nĩ ciambĩrĩirie kũrutithia watho ũyũ wĩra na imwe ona ikaruta mũkana wa gũkinyia igoti-inĩ na kũhũra faini arĩa mataraũrũmĩrĩra tondũ nĩ magakonia kau nĩ kanini na rĩrĩa tũthire twagĩra kũu gatĩracokia mbeca iria tũrerwo tũgũre kũu ũguo. Rĩu andũ aingĩ agũri moĩ bucket na waru icio rĩrĩa citumĩtwo igakinya ta bucket 10 rĩ nĩ tuonaga irĩ baida. Magerie gũtwĩkĩra waru ya kiro 95 ũrĩa na andũ othe nĩ marithikĩte na waru ĩyo. Nĩ watho arĩmi aya waru matũrĩte metereire mĩaka mĩingĩ na marĩ na matanya atĩ ũngĩthingatwo nĩ ũkũmateithĩrĩria ona gũtuĩka na wendia thoko-inĩ itiganĩte marauga nĩ wa kũmahinyĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kĩnarĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.